I want to address something because I don't want to be dragged anywhere. Na tondu mugaga kwaria rimwe ni kuru kana kwaria rimwe ni gukiga. Ndi kaundu ndenda ku address. Na ngũ address kaundu ka kegiĩ tu niĩ na Karango wa Mũraya. Tondu ona andũ aingĩ mũno makĩndrag maũndũ-inĩ ma nĩ kũrĩhwo rĩhĩtwo nĩ kĩ wĩkĩtwo. First of all, that family is not my enemy. Family ĩyo ti thũ yakwa. Ona thengia wa gĩcanjama gatagatĩ ga Triza na Karangũ kuoneka ta gĩgũthira thutha wa erĩ gũcokanwo, rĩu mwaki mũhiũ nĩũrĩkĩtie gwakio na gũtamba ta wa nyeki gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũtiga akenya magegete makĩrigwo nĩ macoke marore nakũ ningĩ thutha wa ndeto ciĩgiĩ Triza na Karangũ kumbũkana. Maya makĩhanĩkaga, nake tata Esi rĩu nĩarĩkĩtie kwaria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũtrend mũno ya Triza gũkorwo arĩ pregnant thutha wake gũkoma thibitarĩ na mafans aingĩ nĩmakoretwo magĩtag tata Esi nĩguo mathererie ndeto ĩno kana nĩ ma kana nĩ ndeto cia nginyanĩrio. Mwĩroreri comment ĩrĩa ĩtũmĩte tata Esi anyitithanio na ndeto ĩno nĩ thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wa Triza kũrekereria post kũgerera page yake ya Facebook ngĩmũquote ũrĩa andĩkĩte, lakini kusema ukweli Triza anakuanga na kapoti kwanza akikula ni wale watu huamka wakiwa model akiuma kitu chwa anachomoka na hiyo ukali yake sioni vile lakini hata ikue aje mundu ni mundu hata mimi siwezi goja but sasa post kama hizi like na hiki mehia tondu nie mundu ta uyu I thought he would defend her at least lakini kufungua conversation kama hii ni kusema atukanwe kabisa bure sana. Nĩ post tata Esi na Karangũ Mũraya makomentĩte makĩonekana kũnyũrũrithia Triza mamake Mũraya kũrĩ akenya ngĩ quote comments iria mandĩkĩte maraugire atĩ nĩ rĩaũ bora msiekele mzunye. Na rĩu tata Esi nĩetĩkĩrĩte kũhithũria marĩa marĩ ngoro-inĩ yake akĩyeherania na ndeto ĩno akiuga we na Karangũ nĩ arata na matikũmenana matĩra but Triza we akiuma gwake augire arenda maũndũ matatũ tu ciana ciake nyũmba na freedom no ndekwenda mũthuri. Ũũ nĩguo tata Esi ahithũrĩtie arĩ na ruo rũingĩ mũno. Kundu andu mararihania mbeca kana marerana nie matikani drag any drama-inĩ. First we helped Triza na tutiarĩ tumuteithie tumumage thutha ati tutindage nake tumumĩte thutha tumuroretie na gũkũ. Kana ĩyo yarĩ part ya agreement? Ĩyo ndĩarĩ part ya agreement. Mũthuri ũcio rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa tũkire gũteithania twateithanirie tũrĩ andũ aingĩ mũno. Kaũndũ gaka ndĩrenda gũkaria tondũ ona andũ manjia kũnyi. Niĩ kwanza ndirenda drama na ndirenda mũceneneko wa andũ kũrĩa mũraruta ndeto mũtware nakũu. Tondũ ona andũ amwe maranjia kuga nĩ niĩ ndĩrarutire ndeto cia ihu. Either kana kwĩna ihu rĩkuo kana gũtirĩ. Ndiũĩ. But first niĩ ndirĩ enemy ya Karangũ na ndigũikara ndĩ enemy yake tondũ rĩrĩa twaikarire thĩ twaikarire niĩ na Triza thĩ na atungatĩri maigana ũna. Triza akiuga arenda ciana ciake na nyũmba na ndarenda mũthuri. So I don't know ni nini munaingiza vitu madrama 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 munachimba chimba watu mũrathi mũgetha ndeto na kũu mũkĩenda kũingĩria andũ drama-inĩ. Augire ndĩrenda ciana ciakwa na heo nyũmba. Etirie indo ithatũ: nyũmba, thayũ, freedom na ciana. Nĩkĩ kĩratũma mũingĩrĩrie andũ drama-inĩ? Ati just because mimi naongelesha Karangũ is a big deal. Tũrũaga nake na tũkendana nake na tũgathiĩ na mbere na maica na mbere. The same case. Why are people so bitter? Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV thiĩ na mbere na gũ-subscribe kũ-like gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora menyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.